Tabarĩra ya Wathĩti Kwĩremwo ũmũthĩ yerekeire mwena wa Mũnyũ Thĩka kaunti-inĩ ya Kĩambu. Gũkũ ndĩracemania na mũtumia ũyũ Jenna Mũkena Mwangangi. Akoragwo na wathe wa magũrũ. Wathe ũyũ ndũmũrigagĩrĩria kũruta mawĩra make ta mũtumia mũciĩ-inĩ ũyũ wake. Tamenya aikaraga arĩ woika arĩ na wathe. Wĩra wake mũnene nĩ gũtuma mĩkwa. Wathe ti Kwĩremwo na haha nĩho onaga ciringi yake. Ndũrakĩona ũrĩa arakonyora makongo thutha wa ndagĩka magatuĩka mũkwa. Ena rũgano rwa mwanya ũrĩa agĩire na wathe thutha wa mũtino wa barabara. Witũ nĩ ikamba. No aciari akwa me Ithanga, nĩkuo twaimire Kangunda tũgĩthiĩ gũkũ mwena wa Tara tũgĩthiĩ Ithanga. Nĩ twatuĩkire nĩ tũgũthiĩ crusade kũndũ gwĩtagwo Mamba na gũkũ ikamba. Tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Tũgĩcoka niĩ ngĩreka arĩa angĩ mainũke, niĩ ngĩingĩra ngĩcuka handũ harĩ my brother. Ndĩmũgeithie na gũkũ kwa mayuthi kamũkawa-inĩ. No ndathiaga njoke nyinũke. Ngari ĩrĩa ndahaicire ndĩathire ihinda inene, no ahonoki othe nĩ mainũkĩte. Ndĩathire ihinda inene tondũ nĩ ici ciateng'eraga tene cia matatũ. Na rĩrĩa yateng'erire ũguo nĩ yahũrire na ĩkĩgwa. Na yagwa ĩkĩgaragara. Andũ othe makĩngera igũrũ, ngĩingĩra handũ ũguo ngĩhata handũ na ngĩgerwo igũrũ nĩ andũ aingĩ. Wathe wakwa oimanire na kũgwa na ngari, ngĩringwo mũnyiginyigi. Ũguo nĩguo wathe wakwa waikarire. Na rĩu kuma hau nĩ ndacokire ndoima kũu. Ĩndĩ ĩyo ndaciarĩte ciana inya ngĩgwa na ngari. Kumania na hau, mũtũrĩre ũkĩoya mwerekera mwerũ. Tamenya atirikirwo nginya nĩ mũthuri wake ũrĩa maikaranĩtie wega rĩrĩa atarĩ na wathe. Ndainũka mũciĩ nĩ ndamũkĩrirwo na ngĩikara ta mũtumia o ndĩ o ũrĩrĩ kũrutwo na gũcokio. Kuma hau nĩ ndagĩire nda ya kana ka mũico ka gatano. Ndagĩa nda hau nĩho ahokire thĩna ũrĩa warĩ mũnene mũno. Na kwagĩa thĩna ũrĩa wagĩire ho nderagwo kau nĩwe ũkũrera. Tondũ ndĩrakwĩrire ndũkagĩe nda na ũragĩa. Mũthuri wakwa. Yaani we nda nĩ yake ndararega, lakini alikuwa ameniambia anjĩrĩte ndikagĩe. Ũndũ ũcio wakinyĩra mũndũ rĩ, nĩgetha Ngai akũhe raini rĩ, nĩ wambaga gũturura. Tondũ kwanja nĩ ngwamba gũcoka harĩa njũrie karĩ o niĩ Ngai acagũrĩte, tondũ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ ngari-inĩ, kana andũ arĩa twarĩ nao matharirwo nĩkĩ. Nĩkuo kaga kaũndũ ta kau na ngoro ya gwĩcokia. Na nĩ kũgĩaga nyamũkano nginya andũ anyu makakũmena. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire gĩcagi na twana twĩrĩ na ti tũtatũ. Ndainĩka kũgũrũ kũu ndacokio Thĩka thibitarĩ, gũtirĩ mũndũ wanyumĩrĩrĩire. Ndakuire ngoro, emene kana acokio na thutha nĩ wathe wake, kana gũtigana na mũthuri wake. Asha. Tamenya nĩwe ũkwĩgũrĩra mũgũnda na gwaka kũrĩa arĩikaraga na ciana ciake. Mũgũnda mũnene we gũkũ Thĩka. Nĩ kwagĩire ihinda gũkĩthiĩ gũkĩgĩa kahinda kangĩ. Mbeca nĩwe ndagwa na ngari nĩwe woete wakiri wa kũnjirĩrĩra ndĩhwo. Akĩrehe bomu akĩnjĩra iyũria ĩno, ngĩmũria nĩ ya, akĩnjĩra ĩyo nĩ wakiri ya 170,000. Niĩ ngĩcaina. Nĩ athiaga nĩ arũmĩrĩire watho maũndũ macio. Arehe mbeca rĩ, arehe nyabomu athiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ceki ya mbeca yokire irĩ 150,000. Na rĩu 150,000 rĩ, we nĩ arĩhĩtwo imwe cia ombroka na ingĩ itoĩ kũrĩa ciagĩthire, ici 210,000.
ngiatindanäire nacio rä u ndagä kwo å guo rä rä a ndanyitire tå mbeca tå u rä niä ngä ta ndona biå nä areire thä na rä ngä mwä tä ra må ciari agä kania akä rema ngä mwä tä ra må ciari agä kania akä rema ngä nyita njä ra ngä twarwo må ciä ngä kuo ndakuo nä guo ndeciririe å horo wa må gå nda ngä ona mbeca ciakwa ndigå cihå thä ra å ru gwetha må gå nda na ngå re ndä kå u gä cagi ningä ngiu nä ka kå gå rå ngä gå ndå rwo na gå kå thä ka nä ngai nä njugaga nä ngai ndaå ndå rwo thä ka rä ngä ngä thiä ngä kombora nyå mba ndä nyiki na ciana ciakwa ikä å ka ciothe ndakombora nyå mba nä guo ndacokire hau nä o ndetheire må gå nda å yå na ngä gå ra aranjä ra hamwe na maå ndå marä a amenete må no nä kå hoya å teithio atä nä eremetwo tondå kuma rä rä a ndokire tondå ndiathiaga na wiricia rä rä a ndoimire wiricia-inä ndagä ire na wiricia ngä ambä rä ria kumagara ngathiä mathiko-inä ngatwo ngaiga ndwara mathiko ndwara kanitha andå nä mendoragä ra na rä u å må thä å yå matiä ndoragä ra matiä ndoragä ra å rä a mambaga kå rå gama makoia hia må cio nä kä onjekä rä a kä ana hau no mekuga na ngoro å guo no niä ngä ä tä kä ra yani ngä tua itua niä ndirä kä onje na ndiä ndä te gå teithio må no tondå wandeithia no ndä rä ra gå kå ndeithia na kä matharau kä a må themba na ndiä ndä te kå heo må no tondå wona wahe rå cio ndå kahe å guo makä ria nyendaga kä ndå kä akwa njugaga ciringi yakwa ä cama gå kä ra ya kå heo na ä ndä ä rä a ndagä ire ciringi ndoigire niä ndigå thiä kå itanga ngå gå ra må gå nda ciana ciakwa atä ona ingä koima thä nä ikoigaga nä ciarä mami na njake na nderere ciana ciakwa hau itekå rå ra kä rä a ndona na ngä monia kå rä ma na ngä monia kå hoya ngai na ndamarega kå hoya ngai ndameraga niä ndona ndaitarä ithori ngä hoya ngai mone irio na inyuä mwä kå njä te haha niä ndikå må he ciakwa koguo kä rä a må twa ombe mungu atube arauga kå gä a wathe ona må ndå arä må gima ti kuga rä u nä må thia waku wä na mweke å ngä må nene wa kå gacä ra na kwä handa wega makä ria må ndå angä hota gwä ka å guo ä å ndå wa mbere å rä a å giragia må ndå athiä na mbere kana akinyå kie nä kwaga nä kwä cokia na kå cå thä rä ria må ndå å rä a tondå nä we wä mbeca må ndå å ngä iya areciragia agakorwo arecirä ria kana agatua atä no aheirwo nä getha nda yake hå ne kana ehumbe no rä u å ngä ä tä kä ra ngai no arathime wä ra waku tondå e mä kanda ndumaga na mä kanda ä yo niä ndanaingä ra tå kundi twatumia na ngaingä ra na mä kanda ä yo ägathiä na mbere ägathiä na mbere ĩkangå rä ra ng'ombe ng'ombe ä yo ĩgaikara ĩgaciara ng'ombe ä yo ĩgaikara ĩgaciara rä ngä koguo kaå ndå kau kanini ngai arakwathä rä ria ä ka keke å tarä na wasiwasi no tondå å ndå å ngä kå ikara he ngai-inä nä kä ndå kä a bata kana wä kä onje kana å hana atä maå ndå marä a njemanagia namo no å horo wa kå nyararwo tondå nä å ä må ndå ahana ta kä rä a taniä ndagaga rä a ni ndakoragwo ahiå kä tio må no tondå nä kå nagia andå nä ä kå nagia andå na nä kä o ndä rutaga kwä rutä ra akorwo nä njata ä no ndoya kä handå ngamia njaha ngaikå rå kia ngaikå rå kia ngoya kä bati ngatema korwo nä nyå mba ta ä yo ngoya ndoa ngethambä ria korwo nä twä indo ngaikara gä tä ngambä rä rä kia må tå ngi å goka hau ngathambia indo ngekä ra maä ndo kå ruga ngerugä ra ngä a icio rä rä ngaä komera å guo nä guo nyendaga må no ndikanogie må ndå no mahote tondå å yå nä ahotete gå korwo agä karibica ngwatanä ro thä inä wa nyå mba yagwake nä kuonania atä må ndå å cio ona å ngä må he position ĩnä thä inä wa kanitha nä kå hota kå ruta wä ra koguo matikanyararwo na angä korwo wä nake ona hau itå ra-inä må nyite guoko tondå hena kå ndå må gå thi ena kä oneki kä nene ma må tå rä re-inä wake kä rä a nä hamwe na gå tunga na kå ina nyä mbo niä nä ndä må ini na nä getha ngai ekä re maå ndå mau ma å ini thä inä wakwa nä kå guå ria nguå ragia ndioyaga karamu ngetha ciugo nä kå guå ria nguå ragä ria ngaigua ona njikarä te haha nä kwaingä ra å ndå na ngoya karamu ngakobakobia ndakobia ngaiga ngacoka ngeruta k
koguo ngai tondu ari undu ucio wa ngai tondu ndiraigwa ni ara ucokirie ringi theini wa kwa kungurumura yani ndiraina nyimbo igire mweri uyu wa iri cie thimuini na ndacina ndiraigwa korwo cie imagara no cindeithie korwo ndiu ndahota kuona mbia cia kwika cia bindiu na ikwo nje njega no nyine na no nginyukie o ikinya ni thiaga ona mbere na kwira ngai ndugamiria mucii na unjakire na ngai ndorotaga undu atageka tondu akinde guku ri ni nyonaga ndandeire na urimu andeire na ugi yani ari uria mubango uria abangite muturire wakwa anakorwo ni nyumba kumi ni thiaga groupu cia iri cia atumia ona ndaga ringi mundu wa kundwara ni anage gicunji gigatwarwo akorwo ni groupu ya atumia ni nyitanagira yani na groupu na atumia na ni nyitanagira na kanitha undu wothe ndiuga ni ndire metwa ati ndikuruta kwagia maruta no ndutaga kwagia miako kwagia ki nema ati wathe ti kwire moto undu riri reke njuge tani uguo ndire ndathoma aciariye maregire guthomithia ndathomire na nasari iria mundu ekaga uguo aingira nasari ri tukiumanirwo hau na githomo no ndacokire gwithomithia ngumbaro no akiri ciaku angikorwo tiutie ni wathe akiri ciaku angikorwo ni iraruta wira ndwagiriirwo gukorwo ukitua ati wathe ati tondu ni wonja no nginya uthie haria ukahoe no nginya weterere ciakuheo tondu ciakuheo ni ithiaga igeka atia ikaga kana no kaga mukurumbu yoka kwira hau ni urimu uguo wathe ti kwiremu mutumia uyu na guka kanitha okaga tene mbere ya andu mena ugima wa mwiri uguo no njuge wathe ti kwiremu tondu ni ndimuona ati ugi ake riria twanagia na project kana twanagia na horo wa miako guceranira akoragwo atumia aria makinyaga kuo mbere wathe ti kwiremu jetagwo Simon Kibe.